Ndireo kukua my sister li. Gishamania na moduri. Oyo. Walutaka wera. Tukuru itako Kenya Science Teachers College. Hidio ni kada. Edeo ni kada thaka muno kada afro. No garu. No garu, no garu thaka theru. Akajira nire kegure. Ni maisha makwa. Hari ido igere itedete. Ni ungikona de mureu. Kana. Onyone na muhiki. Ukamenye muru wa itherero ni muroge. Riria ndona ni aingirari. Ukaigirira. Je, wangu agana mari wiro inago ni gicenjia rwimbo kiri ginya kiria. Wangu agana mari na ukanyoni ikeno. Tugathie warupaga na darathini. Wendoka padire ko neguo gukuria dukuhuru neku ehutemana nyimbo uhoro wa bara mudu cio dali uduria ware waruo muthenyo umwe ndamuririe todo ni kuko uthiaga ajirire uka kuja akijira padapa dali kutada uwo niguo ndaire ngika agicoka kia muiso kiria kia ndurire aingirire nginya bedroom yakwa uthoni akiuga ni ndirakuwa giki gitanda na no igwa ndari na ciana nini andu ake ni agima aya githire kureraga ndimwira atiriri urire wa ciana ciana iku ikomage ku uyu ndurakuwa Uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni. Ni jitago Monica Kagoni, gikunyita ugeni. Thini watu farira ya why are you single? Na mudhenya wa umuthi, tukunyita nirana mutumio mwe, ni muini wa nyibo. Na ruboru mweru wakeri ainite akauga mudhuri wake oiruo mudhenya mwe, ni muhiki. Na kiura, na wenashia na siakeri masho kire kuona mudhuri oyu are idhaduku. Ni atia wadhire nigetha gutuike muthuri uyu ni atiganiria mucii wake endete na kiriganirwo niyo na maracoka kumuona ari ithanduku nie gutwira no mbere iyo ri ujitikirie nyambe jokerie kambuni ya AMG Realtors gatho ni guthii na mbere na gutunyita guoko turakumenyithia project Jero na Yawaga, Juja Prime Phase 5, ilikuria farafraini yago di Juja Farm, na project ya notori yao itukite na Juja Prime 2, 3 na 4 ni ati nirairigiruo na rudhiguru wa mahiga, nigu ikiruo farafarado dekewega, nigu kugia na nigu ikiruo street lighting, nigu kurona mai na thitima, Oh, uria tu dhakaretia thini wa project isho ingi. This one will even be much, much more better. Na mwirora eriturari uhoro wa dagika about 7 kuma overpass ya Juja. Ugereide farafareo ya Juja Farm na nifara inarami. Dire daweti gidhia project yeno mwirora eri. It's 2.8 million cash, 3 million installment. Ana niria na Martin nigeza mufagane uria we ukugwatira a piece of Juja Prime Phase 5. Joke jokerie Kagoni's family. Aria turari na okuria furorine wa Dubai. Thini waishera turetaga Dubai tuende na Kagoni gatho. More than 30 people na mare yumeririe. Tuthie tuka explore Dubai. Tunyitanire na kabuni ya Bountiful Safaris. We no we degu shera Dubai. Niorono uria kure guthaka. Akorono we degu shera Dubai. Kwena ishera rihari radio mweri wa Dithemba na kuambiriria kurihira ni thaici nigetha urihe kahora ote kuiguo ritu wa kuriha nginyagia mweri ni wa Dithemba na ngikorwo kwenda gucera any other destination be it local kana international local tukiari uhoro wa Masai Mara Amboseli Samburu Nanyuki kuria guothe ungienda gucera Diani Malindi kuria guothe ukwenda gucera we have all those destinations na ni ugukenera discount ya metha ya Kagoni ukihuthira code ya KAG 3.2. Ananiria na Bountiful na beno gwandikire haho uguo. Now, jitikiria nyite ugeni, mutumia wetagwo Mercy Jerry. Niwe mugeni witu muthenya wa umuthi giteine kia why are you single na tusherete wake. Thank you muno maitu.
nigoto nyita uge ni jitikiria ngwite maito tondu ngihana muiretu waku wa mbere ithetigo yeah so ni thank you muno nigoto nyita ugeni ni uko jitikiria ngwite Jerry eh Jerry umite ko Jerry aumite dakaine aha aciarirwo dakaine dakaine Muranga dakaine Muranga aha kwanyu ne kuri mai ma muferethi kana muturaga mutahaga mai ruwi idwe mai tutitahite kejuge twa matahaga twitwana no muduri wetagwo mwicigi wa ndunguriria aheanire mai makuria wetagwo mutituri idwe murigo twa mai twaurirwo tene muno ginya umuthi uyu idwe mai tutitaha mai mutitahaga aha so Jerry nidironire wanyandikira message Facebook no rajera uri amuthuri waku oyirwo ni mutumia mukuru na kimutiganeria we na ciana ciaku muthuri uyu waku ri mbere yagitite na nduma na ndumore mwacemanitie ku leke juge darekia shukuru ni ndathire Nairobi kwa my sister ndire ku kwa my sister ri gishamania na muthuri uyu warutaga wira tukuru itagwo Kenya Science Teachers College hidio ni kada edio ni kada thaka muno kada afro no garu thaka theru aha mudro me smart tall dark and handsome kabisa bado idwe na papa itoni atwiraga na jari mundu agetha mundu ni aroraga nginya uri ahana mukinyire damurugarire rio ni na ni ndake ona kanda ni ndake goire na nayo ni ndake goire nayo kwariama aha yo ni agwa nawe pio na mudro me uyu ri otoria ukiyo andu makiambagiriria wendo ri ni twambiririe no thina uria wari huniri ona tutia uri andu mamera na makoragwa tini tugucemania mumenyane wendo ucio watikire ihinda inini muno ugithia atia ihinda inini tondu riu ri mundu uyu ni wamuona ria mbere ni wona ai mundu uyu uria ngatimuru kade no ri ona tuiretu turia twaikara na tuo kuu ri ni urona ni maramwiriria kuguo riria agitwikire no ani approach ri ni ndakire yo ndiringe na ni ndendaga kihiko koguo on wekorire gwake kwari ama ni ndekorire gwake mutikundeti kana muthie kahwa ndetire ugu ithie ndiandetire ni ndiandetire we wathire ukiambia mucie nani ni ndaturite ndiririirie riri mucie niguo tondu kwari ama ni ndiriragiria kihiko ta kiria ngoretwo ngiona mucie gwitu eh kia mamu wanyu na baba ni aria maturite metanite my father atwiraga sweet yako mamu wanyu eh my dear ona muri agima uguo muri agima ona turiketie form 4 eh amwitaga sweet ona tuhikite aturite amwitite sweet my dear kaudu kau ni gatumaga atiriri ehe ni ningeririria mucie turiku tawitu turu ni undu ngimarite ni ndiri ndona aciari akwa maruite aha ngu icio cia ki mucie ciragwo nduri wona ni ndiri ndona riu mundu ta ucio ni egukorwo akiuga atiriri I wish no ngie mucie turiku toyu na riu riria twakiendanire na mundu wakwa ri at first ni twagiikarire wega tugikiendana tugigiikara na wendo mwega muno kinya ihinda riria riakinyiriria gutanahirwo na kana mwana ni twakigeire o wega na agituika mundu wa kwenda mwana wake piu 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 ni arume aria mede ati ona angiahitirie acererwo ni ari make sure ona ukathaa mugwanja cio tuku ni ari make sure ni ahumburia mwana tu amuone niwe ni endete mwana wake muno na ni atiite mucie wake by the way tondu at first ona agiika budget ya mucie ekaga budget na kadika visitors haka agasikorwo ni araseti kiria mugeni ungiingirira ri budget ya nyumba ndiguthuka
Ni wodo kasia visitors ne ginya age indicate karata thine karia kwandika. Kare mutari wa mathafu. Yeah, he was an accountant. Ah. Ari accountant Kenya Science. Aha. Mudu ari mugi. Mhm. Na riu ni twakiciarire kana gaitu gaka kakairitu ka mbere. Mhm. Tugigikarera wega. Mhm. Tukarerete wega uguo ri. Niguo gwacokire gugigithukihana line ni irora. Nikuagia red flags ni siabia kuruta signal. Ni siabia guka. Mhm. No mbere asiabitie guka ri. Niakwiraga uria ngienda kihiko giake giikare uria na we ni wamwiraga uria ungienda muikaranagie to ni ndirikanaga hindi anjiraga riu mafiu no tutigane fiu no tutigane nawe akanjira ni reke nguire ni maisha makwa hari indo igire itendete ni ungikona ndi muriu kana onyone na muhiki ukamenye muru wa itherero ni muruge so riu ndaigwa ciugo icio ri ni ndamenyaga haha mundu ri ni ndaheirwo ni ngai mundu haha ni ndagita mundu tutakagiana toye ikarire uguo na gitumi kia uge ciugo ici ni agukwira niki ni ya ni ajiraga nie mucie bitu ri baba itu ndaturerete baba itu atutiganirie twi ciana nini muno Naraso kire guka turi andu agima. Riu ithe wao. Ithe wao. Na ni akinjirire ni baba itu edirie kindu giothe giothe kiari mucie agitigania maitu atari kindu. Kwoguo ni kuma hau ni ndetigirire ki uhoro wa tumia. Riu hau ni ni ndakionaga ari mundu at least mundu ngikeiga mucie wake. Riu ona maundu maya magucoka gutuika ningi ni agaruruka ri ni ni madigithirie muno kuria maumire niki kiwonire nigetha wabie kuona haha heno ndu hatarathi wega ni kumunyita munyitire na muhikie ni kwabia kunywae kana ni atia gwathi ni muthuri wakwa ndanyuaga njohi kana thigara ari mundu mutheru no muthenya umwe wa mithenya ni ndonire mundu ni ambiriria kwaga kuinuka muthenya wa mbere akiaga kuinuka ndamuria niki anjirire turaire wira ini wira natigwa menyerete ni inukage mucerere ari mundu very punctual thai kuminemo ekiguthoguo kana etigetie kuota ni ndonaga mundu akinya ati ni Monica tha ikumi na ĩmwe ĩtigĩtie kuota ndakoragwo ndugĩte cai wa tha ikumi na ĩmwe tondũ ndĩramenya ĩkĩgũtha 5 ehaha na ndarĩ acererwo ndoĩ atĩ gũkinya nyũmba thinacara ĩyo nĩyo yarĩ rutini yake tondũ aingĩra nyũmba we ahingũrĩre TV kana oe mabuku make ma accountant ambĩrĩria gũthoma tondũ nĩ ambĩrĩirie kuga nĩ arenda kũhaya kĩ the grade riu ore mweri ngiona e mundu ri ona riu na nginya guthoma ri na thoma asa maundu ni masenjiri ore mwe kiambiriria gutira mucie muthenya umwe muthenya wa keri na ndamuria kanjira no wira ini ni twagiikarire uguo no nie tondu ndingia mucukire Digi akirio gutekagiria kwira. Riu nie ngwitikia uri anjira. Na tondu ni mundu ndoi uri airline apete ri, nie ndingia mwiciririe. Ni twagiikarire uguo ngiona ai ni riu uhoro ona ni ugithukire makiria. Turi hau ri. Ni twa my sister nake agiikaraga Nairobi. Ni nguthie ngamwira he thiku ici ri. Ngania ri. Ni aracererwo muno ona ndokaga mucii riu ni atigaga guka muthenya umwe sorry ni atigaga guka muthenya umwe riu agakiririria riu ni ri ni tatu no riu hindi iyo ndambiriirie kwaga gu support mucii ni aroka akagura irio no nie hindi imwe riria ndambiriirie kumucukuri he karwimbo kaumite ni ndakainaga muno kariko kadasi kariko kagu karibu kaina gwatire riu riri ya ndona ni aingira ri ukaigirira wangu aga na mare ruina gonde gisenjia rwe bo kiri ginya kiria
Wangu agana mari na ukanyo nikeno tugathie warubaga na darathini wendoka pathire ku niguo ngukuria riu ndaina rwimbo ru akauga ati akandora I ndekwaria ndekwaria ndukuhurwo ndekwa eh mutemana nyimbo uhoro wa bara mundu ucio ndari ungicaria mundu wari cool ona ndangigucokeria kana kurume ari mundu polite mundu mwega wekava akire no ndakarehe ngui ni awona ni nianga ndagicogothaga ni uraigirira rwimbo rwa ndemano ni ndiraigirira rwimbo rwa ndemano rĩu niĩ na niĩ ndĩraruina na rĩtwa rĩamwa rĩa mwana ũyũ ndarĩ angũtha nĩ agĩthire na mbere na mĩtugo yake fortunately mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ mũrata wakwa nĩ angunyĩire kaũndũ akĩnjĩra tareke ngũrie niĩ nĩ ndĩronire mũthuri waku kĩrabu gĩtagwo GFC Hawaii makĩina ndaci na mũhiki kĩmũria ĩ wĩna ma anjĩrire nĩguo na rĩu hwaĩ ũcio nĩ ndokĩte ndokĩte ai rĩu rĩrĩa anjĩrire ũguo ngĩmenya kumbe nĩguo gũthiĩ ngĩmũria atĩ mũtumia ĩ akĩnjĩra nĩ mũtumia nĩwe magĩkoragwo nake niĩ ngĩkĩinũka ndĩ ndaumagaria maibrito nĩ kũmumagaria by the way ndamumagaragia rĩu ithuĩ tũkirĩte o hau nĩguo agĩcokire mũthenya ũmwe rĩ agĩũka ngĩmũria wĩna ma ti handũ ũkoragwo na mũndũ akĩnjĩra githĩ niĩ ndiakwĩrire ũhoro wa atumia ndiendaga niĩ ũhoro wa atumia ndiendaga no thikũ ici athiaga kaya athiaga kũ nĩ agũkwĩra kũrĩa athiĩ ndekuga ndĩ matikiugaga o ndĩrangiuga niĩ ngĩgĩkirĩra na niĩ tondũ ndirĩ mũndũ wa ngũĩ-rĩ na niĩ anga tondũ anga ndirĩ ndaigua gwitũ mami agĩcokeria my father-rĩ niĩ rĩu na niĩ ndingĩahotire by the way ndingĩahotire twagĩthire ũguo tũgĩikara ũguo kana no karaneneha kana karĩ kende mũno nĩ baba wao mũno tondũ ona ta wikendi gũtanathũka-rĩ niĩ anjĩraga kendi kuona mwana-ĩ wĩ ũthiĩ town shopping agatigwo na mwana niĩ ngakora mwana wakwa nĩ mũhe irio akoya mwana magathiĩ na kuu na ngari agacoka magagĩcoka he was a good loving man no nake caitani tondũ ndakĩendaga thayũ wa mĩciĩ-rĩ nĩ akĩũharaganirie ũguo kĩ plani ndacokire niĩ rĩu ngĩona handũ haha hatiroka wega mũhiki nĩ ũkũmũmenya mũhiki ndĩrĩcoka kũmũmenya njiarĩte mwana wa kerĩ ndaciara mwana wa kerĩ nĩguo ngũcoka menye mũndũ ũyũ tondũ nĩguo ngũcoka ngonaga maroka nginya lirota kũrĩa twaikaraga na mũhiki ngari ĩgoka ĩkahithwo handũ mũhiki agatigwo ngari-inĩ ũyũ agakĩingĩra nyũmba aingĩra nyũmba-rĩ angorwo nĩ kĩndũ egũkĩendaga ndegũkĩingĩra bedroom we kĩrĩa ekuoyaga agacoka agakiuma agathiĩ rĩu hainda twaikaraga na brother yake-rĩ brother yake nĩyo yanjĩrire ona njua nĩmekua na gũkũ kwa nduka na nĩmepata ngari imefichwa mahari na kuna mama ndũĩ rĩu ũiguĩte ũguo-rĩ mũmama ũyũ ona nĩũĩ ndũngĩenda mũgĩcamanie nake nĩ mauchungu tondũ hakwĩyũrĩria niĩ ona ndingĩkĩhota ona ko angoraga nyũmba ndwathire kũ ngari-inĩ ĩyo ndingĩthiĩ ona ndirĩ ndathiĩ na ndĩtiarĩ rĩa mbere kana rĩa kerĩ ndiaumire thiĩte no harĩa handurire mũno mũthenya ũmwe wa mĩthenya-rĩ thĩ ndiakorwo rĩu nĩ ndakorwo ndagĩa na ga second born nĩ mũthenya ũmwe oire mwana agĩtwarĩra mũtumia ũyũ na niĩ ngĩra brother yake ndagũthaitha ng'ang'a ũthiĩ woe mwana ũcio ũndehere tondũ mũndũ ũyũ niĩ ndingĩmenya ũrĩa ngĩka mwana wakwa thiĩ ũngĩrĩre mwana mwanake nĩ agĩthire akĩgĩra mwana na magĩũka nake agĩũka nake rĩgĩthĩ matigũkiumagara mathiĩ kũrĩa mathiaga
tondu obvious ona atumia riu airio ni makionete haria ngari magoka makanjira ngari epakagwo haria na ni hakoragwo na ki na muhikiri na mama na riu thino ni wamenya ona mama uyu ari mundu mukuru kumukira kugira by far tondu riu kana gakwa ge kanini ri uyu ri mwana wakwa na atakinyetie mwakari mutumia uyu ari na ciana ngima ari na ciana ithatu Tony Daki here go over only at the Rea Mamoi. Mwanakawaki a correct way cast at the eight. Naked tested at the eight. Nanino, I want a caruke get the knuckle. I remember no gikae kagi, nakaireto. So I in a siena shigana. That's siena either. Nanye de kirinake, modo mokoroko, kiranakun and nakun and emuno. Negoni dag is all kiramu than your muami than yagimoria tiri. Ari tondu ni watiganiirie ciana ri ukireraga aria utaciarire ri tuguikara u riu ni athire piu riu ni athire ukaga rimwe mweri ukaga rimwe mweri na riu na riri uka rimwe mweri ri no gutikire rugano gutire rugano gutire ningi ni guka kiroko aingire bedroom acinjie nguo athie ni gukire akuite nguo emwe nguo igire nguo ithatu Rere rengi uhoro ugika atia ugithira ni ni ndanyitire njira mwana ni akinya guthie nathari uyu mukuru ngithie ngicaria thukuru yari Kenya Science kuria atho arutaga wira na ngionera mwana vacancy riu ni ona twamwethagira kuu wi ngakira hi mwana ni arikuagwo ni babae agakiduropoi arasoka na mugwa jaka guthukia ki mwana no no gutiguo kwari ni ukoya mwana ugatwa ni ngahariria we ehariria gathi tondu by the way ona ni ndakiriku tondu ni akionire wako mweru ni ngoya mwana wakwa kaisa KBS gathi kaiga mwana Kenya Science kirathi ngaumagara rege tondu wa besa na no ndiramenya ni ndigira mwana uyu thaa mugwa jari ngabata maguru No imagine kuma satellite Ginya Kenya Science ndagureti ngabata maguru lakire ndakire na muiretu wa wira ucio ni arihagwo riria gwakirihagwo gukodigeire mwana ucio ngi muiretu ni ndatwarire mwana ucio kundu kuu ihinda inene no my sister muthenya umwe tukiaria nake akinjira mwana uyu ri reke atige kunogwo u reke nguikarira na mwana uyu na tugikiona no sawa mwana angineana kwa my sister githe riu ucio murigo umwe ndwamba wanjeherera ngigithie na mbere na kurera kana gaka kangi no kuria weekend no ndirathie ngakiona kana ona in fact tutiaikarire ihinda inene Und mwana uyu na ndathwa ona ndigwiciria ni karikiirie tamu imwe ndiathirire nie niguo ndekire mathabu makwa riria ndonire riu ri ona nyumba ni aremirwo ni kuri hai na haha ri nginya irio ni stress ngiambiriria kugwa gikomba ngakioya tuburana ngambiriria kwenderia atumia kuu twa ciana kanyamu karia ndona ri githe tiko tugukiria ne kare kere ha nyumba acha nyumba githe to era ke pile no era pile ni niguo ndacokire muthenya umwe nginoga kimwira riu ri kwi matharau mangi matari mega riu ciana ni watiganiirie kai gwathire atia anjirire niri ri yorona mutumi uyu uguthuketie kiongo ugathuka kiongo fiu niwe tukoragwo nake na tondu niwe tukoragwo nake ri ni ona ndiramenya uria kurathie tondu mutumi uyu ndirageria kumutiga na ni ndiraremwo ngimuria tanjira atiriri tondu nii ni ndiarata njoroge nu ndahitire anjirire njoroge ri mari ndugu na mutumia uyu na mutumia uyu ri nie nda introduce irwo ni njoroge
Jorogeto ini hedirada kuraga hedirasalia passport akijira he mutumio gehe idia passport na kuma hauri ndi menyaga uri agwathire tondu matiganire na Joroge akiyoyo akiyoya muthuri waku ngikiyoya muthuri wako kimuria na riu tondu weriirwo passport ni wamionire akijira ndia mionire nyamuthe na niona ni ndirarigwo ni uri akurathie toro na twasamaria na muthuri wa mutumio uyu ri mutumio uyu na muthuri eh na muthuri eh na muthuri tutire kiuria turoraniria na ni turasemaniria na ngimuria we ri tondu ni wanjiraga uri witigirite atumia ri ndukiona haha he no gwati akijira ri uri njike atia ni ndirageria kwiruta ku na ni ndaremi ndaremirwo na ni ndaremirwo Ndireta ni ahera ri gutiari kuhera kana gucoka na thutha akithie akiumagara muthuri uyu Monica ona ngiokire muci uduria ware waruo muthenya umwe ndamuririe tondu ni kuko uthiaga anjirire uka kuja kijira padapa gari kutada uwo niguo ndaire ngika umenye andu matikoragwo magikua ta andu niwanyita uwo niguo ndaire ngika sijui ni kama ndio nifirisike nikasirike nimuulisage hii maneno tiamenyire No ni asokire agithiyugwo akichira ni hari undu itaramenya uri akurathie tondu ni ndoka gubena ri ona ingigeria wira wa gitanda ri ndihotaga haiwezi amuka no kuri athie ri mambo ni sawa sawa you see riuri onake kuwe ri ni akoragwo akiyuria ni atia guthiaga true nona onake ni ari na stondu ko nde uragia ni nie ndangia njirire kiugo ta kiu mimi si juvire ina edere ya imabu leo ni kwa guoi mau mawera ni ndambite ngeka atia ukahinga ngahinga chapter hold on rugamira hau mwiroreri ke twambe turugame o hanini tu ni turacokereria rugathi haraya Welcome to Nanyuki. Imagine mwiroreri ugiukira kiroko wakite nyumba yaku haha balcony yaku ing'etheire kirima kya Mount Kenya and the first thing that you see is the spectacular views of Mount Kenya. Welcome to Nanyuki. Welcome to Beverly Estate. Ino ni project ya AMG Realtors. Migoda ya eka imwe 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 ugigwatira mwiroreri na eka imwe ri urenderio na thogora wa 1.8 million. Ririkana Nanyuki ni town irakura na diti nene muno kiwojoria. So it is time to own a piece of Nanyuki. Kirio weka ni kuhurira Martin Getheji kuma AMG Realtors na baya kenio gwandikire haha uguo umurie ugigwatira atia an acre of Beverly Estate. Mwira redi turashoka dhino wage shuji gitu ya keri. Why are you single? Na tunyitite ugeni Masi Jerry. Na maitoni uku tuirite. Bede ya tuthiete break. Kiri umudhuriyo niori refiyo. Okaga mweriri tari mweda. Nyubani atika kureha. Irio dara muhe. Ni hawano geire. Ukiugari unie. Nireke joke guitu.
thutha wa kurora uri akwathie ni ni daumire o Nairobi ngiamba ngitiga ciana Nairobi na muiretu wa wira kare akagithie ndikwirira kena my sister ngitiga gaka kanini ngiguthuka muci ah niona dadi muci ni daremirwo ni kwira mami no has you go there the mami na my mother age connect tondu ndamwirire ai ndiramici guko no ndiamukiriri hau ndatuire nie ndirathiete ogucera na ngigicokera Nairobi oda soka Nairobi my sister kuria ikaraga ri ithe ndia kwira ni kuria Kenya Science na nikuo jambe no erutaga wira ni maranjira atiriri ona ni mokaga nginya na muhiki uyu kuria wirainini kuria wirainini koguo riu ni ndugu yumbukire riu ni kaundu ihunireteire nguo riu ona ndari na nguo ya my sister muthenya umwe akinjira kwanja tamba unjire atiriri kana kwi mukimo urehagwo muci ucio ngimwira ni nyonete mukimo akinjira mukimo ucio ri ndugacoke kuria woka ri tei tondu turaiguire mukimo ucio ni mutumia ucio neanaga riu kwoguo ni mukimo na warehwo ri riria guka ri ndanyitaga ngate no ni ndakirire ngika mathabu ngiuga angikorwo ni aremwo nginya ni kuriha nyumba ri no uyu ni mwana ni arathire thukuru ri no uyu ni uri ongi ri ni ngwiciria undu ungi na hau hau niguo ndekire mathabu ma gucoka gwitu nie ndanyitire muthenya umwe wa mithenya ngimenya niä kä ndå itangätiga thutha nä mwana ngäamba ngigä ra kana karä a karä kwa my sister må thenya å mwe ngäamba ngä koya ngä twara gä cagi ndathiä gä cagi ndatiga kana ngä coka ngä tiga ndabanga å rä a indo ciakwa ikå gä rwo Nairobi rä u nä nogete piå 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 tondå uria mundu aragika kundu ta kuona ni ukurigwo ni atia ni ngibithi ndiru mwana cukuru ngitwara mucii ngiuka ngiriris muiretu wakwa wa wira ngimwira riu ri tondu wona uria kurathii ri ngitutigane na wega ngitutigane na thayu nie reke nyambe njoke mucii muiretu ni agicokire na kwao na niä ngä ra my brother nä ndanoga nä gåikara Nairobi Nairobi ä no rä nyå mba nä tå kå hingä rwo tondå ndä ratinda ngä rwo nyå mba nä ä rendwo tondå nyå mba ä no ndä rarä hwo rä u niä ngä ra my brother må thenya må na rä nä å goka å nguä ra indo kwä ciake å gå tigaä kana gå kua ciothe nä ciake ndiakuire especially nguo nguo nä ndamå tigä ire na ithandå kå rä ake no indo ici ingä cia nyå mba nä ndakuire ciothe na tå gä gä thama å tukå mwathiä kå twathiä gwitå gä cagi ndaka-inä tondå ndirä kå ndå kå ngä ingä athire ndingä agä thire kwao koguo niä ndekire mathabu ma gå coka kä kwanyu gwaciari akwa nä ndagä thire ngä kä mera rä u nä ndakoretwo of course ndamera gå tiroka wega na rä u niä hä ndä ä rä a indo ciainå kire rä ngä kä oya ciana ciakwa tå gä gä thiä å ciä no before nä ndatigä te ndakombå ra kanyå mba tondå ndekaga mathabu mathiä kå rä a ndige ciana njoke Nairobi ngaceri å ndå ingä ka na rä u niä rä rä a ndathire gä cagi rä kå nina thikå ithatå rä nä amenya nä amenya nä athiä må ciä angä kora gå tirä indo akora nyå mba nä kä beri akora nyå mba nä kä beri na core tondå niä nä ndacokire immediately kå rä a kanyå mba karä a ndakomborete indo cia rutwo ngari the following day I think niä ndacokire Nairobi ndacoka kanyå mba karä a ndakomborete rä nä atuä ririe ngwä ciria ndiririkanaga wega å rä a amenyire kå rä a ndakombora nyå mba
gona kana twacemanirie riruta uguo ndire omta wakwa akijira ndirenda ukanyonie kuria uraikara ndio na muthigari ndaki matwarire ngimwira ni guko fungua ngihingura akiona indo ciake gutirĩ ngĩmwĩra niĩ indo ciaku-rĩ nguo ndĩratigire mũciĩ indo iria ndĩra ingĩ-rĩ icio ũranjũria-rĩ indaka-inĩ rĩu waitanda na ikĩnakĩ ĩĩ na wacibatara gũtirĩ mũndũ ũracibatara mũciĩ no ũcigĩre no niĩ ndĩracikuire tondũ nĩ ndĩragiwo mũno nyũmba thame ngĩnjĩra twende ndĩo ndakĩrĩ na mũthigari ngĩtwarwo police tau riruta riruta nake-rĩ nĩ mandiga kũu ena mũhiki nĩ mandiga kũu na mathiĩ thigari cia kũndũ kũu-rĩ nĩ cianjũririe ciũria ngĩmera niĩ indo nĩ ndĩrakuire na niĩ ũcio nĩ mũthuri wakwa nĩona kĩrĩa tũrorania ndirame ndiramenya ngĩtinda borithi nĩ ngũtinda ndatinda kũndũ kũu-rĩ my brother-rĩ aikaraga o hau ĩria ĩyo nĩ ngũririkana my brother tũkĩonana nake tondũ ndacokire ngĩrekererio kĩndũ thaa ikũmi ngĩhe my brother rũgano ngĩmwĩra niĩ ndatinda haha riruta ndigĩrwo riruta no nĩ mũthuri borithi nĩkĩ tondũ ndĩrakuire indo hau ũcio ũgĩthi nĩ wathirire ũguo ũcio nĩ wathirire ũguo tondũ nĩ akĩmenya kũrĩa indo ciake ikĩrĩ na niĩ kuma hau ngĩona rĩu angĩkorwo haha nĩ ndambĩrĩria gũtwarwo borithi-rĩ gũkũ ti kwega indo iria ciakwa ndikũgĩra tondũ ndĩrauga no kũrĩagĩra nĩ ndĩcoka kĩ gwaku nĩ ndĩcoka ti gwakwa nĩ ndĩcoka kanyũmba karĩa ndakomborete niĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ na ngĩambĩrĩra na gũikara mũciĩ rĩu ndaka-inĩ ũkiuma Nairobi ũgĩthiĩ ndaka-inĩ ĩĩ niĩ njikaikarĩte ndaka-inĩ o ũguo-rĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tuonire thigari ciakĩrwara magĩũka mũciĩ makĩnjĩra ithuĩ twatũmwo nĩ ndĩo mũthuri ũyũ ndarĩ ho no anga kuonererio makĩonererio akorwo nĩ kwĩhitha ehithĩte twatũmwo atĩ gũkũ kũrĩ indo irarehirwo gũkũ na nĩkĩo tuoka makĩrwo rĩu na atũmani-rĩ no ĩ nĩwe mwene mũciĩ ũcio-rĩ meha makiuga ithuĩ twerwo atĩ gũkũ kwĩna indo ciene no my brother nĩ moyaine na thigari icio twakĩmahe rũgano-rĩ acio makĩyeheria magĩthiĩra makiuga ũyũ-rĩ cira ta ũyũ ndũtũkoniĩ ũyũ nĩ wa mũciĩ ĩĩ magĩthiĩra mathiĩ thutha wa thikũ ta ithatũ twĩ toro-rĩ kĩndũ thaa thita cia ũtukũ twaiguire mĩrango ĩkĩringwo na njĩra njũru mũno tũgĩgĩũkĩra twokĩra nĩguo twakorire ningĩ thigari nĩ ciaingĩra mũciĩ thigari ta ithatũ icio nacio ciatũmĩtwo kuma Gĩthumo mena mũndũ ũyũ haha rĩu nĩ okire na mũhiki mena mũhiki nja mũhiki wĩna skati ya buru ĩĩ mũhiki wĩna skati ya buru mini skirt kaĩ gũthiaga atĩa ona mũhiki ũyũ ndarĩ na thoni ona mũthuri mũkũgũri ndarĩ na thoni oko thoni na mũhiki wake na mũhiki wĩna skati ya mini ya bururu itakariganĩrwo andũ nĩ mathũkagio thigari rĩ ikĩingĩra sitting twarĩ ithuothe twarĩ kitchen no mũthigari ũmwe-rĩ ndĩciragia arĩ deputy tondũ nĩ twamũĩ okaugire ĩkarĩ kũ gũkũ ndehirwo nĩ kĩĩ kũrathiĩ maibatha agĩkĩmũhe karũgano akĩmwĩra rĩu gũkũ-rĩ aya atũmani aya-rĩ ũyũ nĩ mũtumia wake ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa na arahikĩtio nĩ mũndũrũme ũcio yau nja makiuga rĩu-rĩ
ithwe twerwo tuke tondu indo ciake iguku na riu we ithe wangania ri tondu tungigitumirwo ni gutumwo twatumwo ithwe ni watweka uthio ukandikithia statement githumo forithi mwanake uyu ari haha ari riu ameja matingeingira matumire jeshi ni oithini na kimekireja na mundu wake tukikimuria ri uyu ri arathii forithi gwikatia ni muhiku na ni ndoire indo na ni ndakuire indo my father ri arathi kwandikithia statement ya ndu makiuga ni wa ni watho tugikiuga ni tuthie togo ni tugugithie na ithu ithuothe ri tu ni twendete aciari itu na njira njuru muno tukiuga tunaenda sisi niye tugikuana na my brothers tugithie tugikirwo inywe ni murainuka uyu ndu anarara hapa baba wanyu baba itu atiriri hindi no mwathie forithi ri ndi no mwathie forithi ri muthuri ri ni aguka forithi na muhiki wake ithwe acio ri matikirio ngari ni yao matigukirumirira ngari no matiri handu marenda turicemania oh gutiri handu mwacemanirie nake ati muranie ke bana ithwe ni tuigire kuu kwiciria nao maikarire ngari-inĩ yao marĩ na pickup o ĩrĩa yũkire kũgĩra indo ici ĩhĩ yao ĩrĩa rĩrĩ ĩgĩtwara indo ciao Nairobi ithuĩ twathiĩ gĩthumo maibatha gwatuĩka nĩ ekũrara rĩ niĩ nĩ ndaugire niĩ rĩ tunarara na yeye hapa tũkũrara nake niĩ ndireka atĩa niĩ ndirainũka maibatha akĩnjĩra Njeri inũka kendare ithuĩ tũkĩinũka ithuĩ gũkinya nyũmba rĩ nao aya matikĩrĩ na rũtha rwa gũcera kũu ũrĩa megũkĩenda ĩma andũ marũgamĩrĩirwo nĩ thigari ithuĩ tũkĩmera ici indo cianyu in fact indo icio ciaigĩtwo rumu ĩmwe ciothe ciarĩ karumu ke hau gatarĩ na indo nĩ makĩrirwo oya indo cianyu oya ikĩrĩa kĩmũkoniĩ mwĩke atĩa mumagarĩ nĩ makĩoire indo ona in fact acioyage wika mũtumia arĩ nja akĩhingĩra ngari indo ciake agĩcoka kĩa mũico kĩrĩa kĩandurire aingĩrire nginya bedroom yakwa ũthoni akiuga nĩ ndĩrakuua gĩkĩ gĩtanda na no igwa ndarĩ na ciana nini andũ ake nĩ agima aya agĩthire kũreraga ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩ wa ciana ciana iku ikomage kũ ũyũ ndũrakuua ciana ciake ciarĩire ũyũ ndirakũne kĩndũ ingĩkũne rĩ wangana bici mũgakĩohe ciana iria mũgũthiĩ gũciara akiumagara yani akuire kila kitu alibeba kila kitu isipokuwa hiyo bed magĩkiumagara magĩthiĩ rĩu ũndũ ũrĩa ningĩ warĩ na ruo mũno rĩ Saturday the following day tondũ kwarĩ ona Friday kwarĩ na ũhiki wa my cousin my father nĩ ũhiki wa mũrũ wa nyina wa kairĩtu gake my father nĩ akĩrĩ na arie ũhiki-inĩ ũcio ona rĩu nĩ akaticĩrwo gũthiĩ ũhiki mwana wakwa nĩ waigua nĩ ararũgamĩrĩra ũhiki ũyũ twĩke atĩa nĩ gwakĩa ithuĩ rĩ aya nĩ mathiĩ ũhiki na ithuĩ tũkarore ndandi gĩthumu to niĩ obvious no nginya ingĩambire ngĩrange kũu tũgĩthiĩ no twathiĩ rĩ twainũkire nake ona ndingĩririkana ũrĩa gwathire kana ũrĩa gwakĩaririo aririciwa tũkĩinũka ũhiki nĩ twakĩatendire no twatendire ũhiki ũcio afternoons and that went on like that no horo gĩthirĩra hau hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka ũrĩkũ no ũririkane ndirikanaga mũno no mwatiganire mwaka-inĩ ũrĩkũ twatiganire 1988 February 1988 yeah. Wĩna ciana igĩrĩ ndĩna ciana igĩrĩ hĩndĩ ĩno kairĩtu na kahĩĩ hĩndĩ ĩno agĩra indo rĩ na tiga anyitithia baba wanyu rĩ nĩ mũgũcoka mwonane rĩngĩ
Riu agira indo ri. Tugacoka kuonana 1992 ni nguririkana 1992 to ni damba ithe ni ndacokire ngicoka Nairobi ni gutiari no horo no horo ngi ni ndacokire Nairobi riu hahona ti haria heta gwathuri mukaririri ah pa ni gutiari kwaririria kiriari ni onani andarakwenda tu ona tika gukikorwo na oranyenda I aroka kwaririria nau no ore ngi ni anyitithi ni utwarire muciari muciari forithi ugucoka ona me ona gutire mundu wa gwitu ungiendire gukamuigwa ringi by the way kuma hau ritwa riu gitingiendirwo kuigwo ku ni ndagicoka kwa my brother no ndaririkana atiriri ithanduku riu riake ri rina notification cia ciana cia birth oriri watigite ria nguo ya gimenya kiu ni kindu kimwe kia bata muno itangiendire ku part na kio riu haha arokira Nairobi ri na itatu ri to ni agugwetha ni akunjetha Nairobi hau riu twaikaraga irio ni ari na arata ingi muno na no arata akwa no ekwirwo ng'ania guku no ekwirwo itoronire ng'ania nie muthuru wakwa haria tuoneneire ndamenyire riu ni hindi ndidelira ngimwira riu ri ciana ici rĩ thukuru tondå nä irathi nä igåthiä rĩ birth certificate rĩ abau nengere tå ratathi twa birth certificate å guo nä aroka agetua mwega rä u aretua mwega må no na no å coke må thenya å cio ni niä nä ndamå henereirie akä njä ra å kå mä oya atä a ngamwä ra ndehera rå cio riu ndä hä ndä ä yo ndä kå u kwa my brother rä ndä na kana gaka kanini nä njokire nako Nairobi nä å gaoka harä kaka he twetaga renana renana na harä a renana rä no tå cemanie ngå nengereho nä kä wanja agä å ka niä agä å ka na maratathi makwa nä rä a ndamanyitå kiri å guo rä ngä menya må rå wa itherero waku nä wathira rä u nä nawe ya tuohoranwo tuohoranwo niä ngä kä oya maratathi ma ciana ciakwa na ngä kä inå ka hä ndä ä no aroka å rathi kå mwä tia marå a ma ciana magå ciarwo rä atå raga å Kenya Science wä ra nä abutirwo tene niä imijiate rä ndauma gwake 1988 mwaka å cio ndå athirire wä ra atabutetwo ni aheirwo interdiction ya afutirwo tare interdiction na riu to ni atuikite wa kunywa piu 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 ri na wale andu a Kenya Science to ni matuwe wega muno makiuga ni arateire mutumia ucio wake atatuona o andu angi magithi uguo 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 akafutwa kasi ndacokire wira koguo hindi na 92 aragwetherera ni kiambitie guthongomana yeah obvious rä u haha hatiarä hega rä u haha nä ho ekwambä rä ria gwä ka mathabu ma atä rä rä nä rä u mbeca no iragä thira kå ruta ti gå cokia ningä mbeca cionererio njohi na må hiki rä hatirä wä ra hau rä u nä ho ndacokaga kwä rwo nä andå ameusa bitu za nyumba rä u iria agä rä te ndaka-inä ya ciambä rä ri kwendio kä mwe kä mwe tv nä å ndä ä yo tene må ndå enaga tv kau ka black and white tondå tarä u gwitå no ithuä twarä mburoti rä mwonaga må rä andå abata må no tondå nä kuo gwokaga kwä rorerwo må bira ngä anjia kwendia one by one rä u wega å rä a ndarä naguo my sister no aheagwo ng'ano nä arata arata må thuri wa my sister rä no marä arata å ake ake nä gä a gwagä thokanire å guo rä mwe niä ndanyita maratathi ma ciana ngä menya rä u werä wä bange nä ndakirire å guo ä må thenya å mwe wa mä thenya rä indo iria ndatigä te kanyå mba karä a gakwa rä ngä må ria indo ciakwa ciä kå anjä rire wacienda rä u å cio nä thutha sore anjä rire cigä re kabete borithi moire ithandå kå rä akwa rä rä a ndatigä te kå rä a rä gä twarwo kambete borici rä u nä wona haha nä haingä ra borithi mä themba ä tatå kiuga rä u mabiå rä
kafeteri gwajianako na ithu ohari atwathie mangai akoragwa tutemeire njira ninge guthie kafeteri mutigari uri atwakorire munene ri aturirie hi karia niki mureka guko ithona tutia mumenyaga maifathari akimwira ihi jetago mutigari niwe wamenya maifatha niki mureka ithona ithu guko kwina ithanduku rirarehirwo ni andui na mundu ucio rarehire ithanduku riri rarahikitie muiretu wakwa imahingicana ri aroya ithanduku riake rareheku guku kafete na nikio twakirigira akiurio ngiurio no uririkane mundu uria urokire uranegirire ithanduku riu ari muthigari wetagwo Mwangi niwe wa ma connectaga na andu aya he ari wa borithi iki akihurirwo thimu akerwo Mr. Ngania kuja hapa kabete haraka sana akigora akiuri ni uyu simjui wapi ile sanduku ilikuja hapa Mwangi akirwo atunengere ithanduku ndio twina maifatha umenye maifatha ni arutithetio wira utari wake ndio maifatha ni andutire ugicagia njira atiriri ke gutwari ugire ithanduku ri ni twakinengerirwo ithanduku ithanduku gucoka kuhingura ri nguo cia mwana wakwa ciari kuo ri nguo ciakwa ciari kuo ri twakorire ni akuire mutumia ciothe nguo ciaku nguo cia mwana nguo cia mwana ni ndirikanaga a green dress na ngubia ya kana ga kairitu ni ndirikanaga ciathire uguo na ciorire uguo nie ndakuire ithanduku ritari kindu ngiinukia ucio githira uguo kuma 1992 re hindi no akuhe notification ri cia ciana ri wacoka ni uri muona ringi thutha ucio riu kuma hau ri ndiricoka ndimuone 1994 1994 ningi eguka othika ni wathamire kuma Nairobi riu ni ndaumire Nairobi ni ndaumire riu Nairobi ngithie back to gicagi ndaikara gicagi niguo maifatha hingurire biacara thika ngirwo njeri ni tuthie thika we niwe ugukorwo ukiendia ki ndukeno riu thutha ucio nie niguo turigagwo na mundu uyu amenyaga ati akuria ndi tondu nie ngihura uguo ri ndonire mundu handu uroririria anga uria akiuragiriria ritwa ni ndirikanaga mwanake witagwo Kang'ethe niwe wamuonirie ndukai ndukaine agigiuka akingura ake gaithia ngimuria ri weri waumana ku kijira wetika kuria kuria ndaumai eh my son ngimuria ri uyu asani ri ona no umumenye ni uyu asani na njira iriku hindi o kana ni guthakaga thakaga na tiri handu twarangia ri munya kuria wari ho ni tondu my father ndari kuo thika muthenya ucio angionirie uria atari ya magikioyana na murwe moyana na murwe magithiena na ku magitinda muta kigurirwo manyama maya ma fara hwaini ri mwana ndegukionia baba musi kwao magigioka ndo mwingata tondu mahano maratindo na muri na mwana kana ruona karatinda hau he baba niä rä tå gekä ruga tå kä rä a rä u ngä måria rä u cua rä rä gå tå ire atä a kä njä ra niä rä gå tiathire wega tondå tå tå raga mbara baithe wä nä marwaga tondå ona må tå mia å cio rä a må icocore rä hindä ä rä a ndamuonirie agä å ka hä ndä ä yo maragä ra indo rä gwatuä kä te nä mararwa mbara nene må no tondå ona nä atemetwo kä romo na gä katuä kana kadiformity må hiki akä hå ra å yå tondå nä ahå raga må thuri å yå wakwa må no må no må no mbara ndä arä ahå rwo nä marä marwe marä makarwaga mbara nä gwacokire gwä tuä ka kwahutu na tuci mbara ä tathiraga tondå ona nä twakä ragwo nä andå maguthå ranaga
he handu mauma kuria ngando ni macokire magikombora nyumba kundu kungi handu hari na muiritu murata wakwa wanjiraga uria matengeranagia bara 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 throughout riu niguo agiukire akinjira ni ona tutikaraga wega ni kwathukire tuturaga bara kuu agigikoma agukoma ku kejuge akomire akomire oriri ningikoma gitini tondu he mundu wokite akahintira andu akuri tuiguaga ni marwari ni marwarire riu nie ndari na ki na kru agigicunga gitini agigicungorene na nie ngicunga gitini ngugikia akiumagara akiinuka na ithanduku riake sorry that was 94 agikinuka ainuka ri riu ni athi ni aikara miaka ire riu ningi 96 ni agucoka soke he tondu brought you dia thamire okire akigoro thoko na tugikara na ngimuria kaini ngigoka akijira ine doka kuona ciana Uhidio hana atia. Ndio riu ri ni ateire form ni museke piu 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 ni urona. Ti mundu ria woi. Ne na bia. Bia arute ku. Tiga hizo sia manyama mamta. Na niwe mau magaifa au. Utire kitu kingi na kio. Neva woi ithanduku. Uri tiari kidu. Tondu oka na ithanduku. Ni oka na ithanduku. Ni hadu. Ithere uti 96? 96. 96 tu ni oka na itha duku wangani hafu kusopiu. Kuria. Kuria. Liu oka na itha duku waku. Oka na rio. Utumio lea teire miaka haku hikumi. Ushio wate iruwa miakeo. Na gege. Na gege. Na kenyiti vya ithe. Aya, ala kurali. Ii, na kenyiti vya ithe. Liu oka na itha duku wake. Oka na itha duku. Liu dano oka na rio wake. Kusiria liu yari aume Nairobi. Na todo ginyadeka ukire ngari cia Naikuru ri atugeithia agike ate ndio mufago wake ndiari naguo ona ndio I shu actually ona ndio I okite na rio erite ni aguka go camp ndio I age ukake ona ciana ciake akimageithia kimakora magikiari ni mekwaria na morwe kauka ithitu ri no kari na she's not talkative ndari na rugano runene ni niguo muthenya ucio ndamuririe riu ri kai woka akijira niri ndirenda guthie Naikuru ndware ithanduku riri njoke njoke Nairobi na noguo egwika agigithie ri aniguo njigikana gutuku ucio nierire kairitu gakwa atiriri and one of these days you will come to know your daddy's home in Nakuru. Agisokera siugo isio rege. One of these days, you will come to know your daddy's house in Nakuru. Na uri uri ya arami nile mudu datatue kaka wago tau kiruo na ihenya. Nini dake mumagaliri ya kwake ya nige edha agisoke gedhira vira. Agito era bae. No hau hau muthenya ucio ni anjirire atiriri ndamuria kai muhiki kana ni atuirie anjirire ucio ri ona to korwo e hakuhi gukua ngimuria kue ni ki ni mirimu ucio githira uguo na ni akiinukire Naikuru kwao ainuka Naikuru kwao ri ni acokire agicoka Nairobi agiikaikara ni aikaikarite ri niguo ndo acokire kuona brother yake yukite gukuthika etagwo Kamau Kamau agiuka akinjira na njua kinuthia arigo jeka nako Nakuru district kimuria kwa ni arigo jeka wapi akinjira nie ndahuriirwo ndetirwo ni Wairimu ni mutumia wake kuria njikaraga Adams akinjira kujia uyu brother yako he agethi Kamau agethi arakora mundu utareigwa mundu uteyuwe mundu ona arari gwatiri ekuhehenga ati atware nginya Naikuru
kamau agikioya muru wa nyina magithie na ikuru mathie na ikuru agitwarirwo district hospital agikoma a komari githitiwe gucoka muthenya gerwo dari arauma ni ngakisoka kibanga guthie kuona mwana mwa muthuri twathire na kahiga kwa twathie twamukorire uramuroro uguo na maitho ni maitho ni morire maitho ni open mama tiona no donaga kindu araheyo irio ta cia kana irio the few days yari dengu mai muru wa nyina ri aramuitirira kanua akameria so ithuo na twathie no kumwirorera ta thenema twamwirorera ithuo tugicoka tukiinukira to tutingiararire tukauge turariku mukauge murariku tukauge turariku na u gutire wamenyire icio after just a few days neguo ngura thimu na ikuru twari ndugu muno na family iyo ngihurira sister in law ngimuria kurathi atia wa matha kijira ai mundu waku ri ni aheirwo ai na ni arakuire mande ira ni akuire ira mande na tukamuthika friday ni athira no hindi ino ndathi kumuona general ri ari na mathundo uthiu ni ari na mathundo marauma mahira kugo murimu ni wa muri ni wa tuikire wa kumuria na ihenya muno tondu indirikanaga ni ari na thundo nyingi muno kugo mirombo twamwirorera ithu tukiinukira tondu tutingi tutikire undu ungi tungiekire ndithe tigwo ngugicoka ngirwo ni aragikuire rĩu akuonie rĩ ngĩrigwo rĩu rĩ aya ngũmera atĩa baba wanyu na mama mũiguaga ndubia ĩ ona ndikwĩra my sisters mbere ngwamba kwĩra ũrĩa twĩ hakuhĩ nake my father twahanaga ũũ we were like twins with my dad na ndĩmũririkanaga nginya ũmũthĩ ngarĩra tondũ nĩ erĩga kũpass okay pole ya ndetereire oke akĩingĩra wĩra ngĩmwĩra ndadi rĩu na tondũ gũtirĩ ndeto itaragio rĩ kĩnũthia nĩ arakuire nĩkĩ ngĩkĩmwĩra nĩ kũrwara na agathikwo friday na nĩ ngathi mathiko nakĩnjĩra no ciana no anga gũgĩkuua ngĩmwĩra ndiraigua ta ingĩmatiga akĩ kwoguo oigaga ngĩmwĩra nĩ nguonaga ndĩmakuue tũtiagiuire more than that niĩ gwakĩa ngĩharĩria na ciana ciakwa nĩ ndirikanaga twakinyire Naikuru thaa inya cia ũtukũ tũgĩkora andũ nĩ kũndũ gũcakaya gũcakayaga rĩu nĩ waigua mũndũ warĩ na mbia imagine na aracangĩrwo tũng'ori ũrona atumia aku arĩa akũrũ tondũ rĩu ta mathĩ maroka macakaya na kĩbaũ accountant mũgima accountant warĩ mũhe gĩtĩo mũno warĩ mũhe gĩtĩo mũno nĩ ũrĩa arĩ mawega maingĩ aninwo nĩ mũhiki na mũhiki ũyũ nĩ egũka mathiko mũhiki tũtiamuonire rĩngĩ tondũ niĩ mũhiki ũcio kuma rĩrĩa magĩrire indo ndiamuonire rĩngĩ ona ũmũthĩ ndikuĩ atũire kũ ona ndakĩraga mathiko rĩ nĩ agakĩa pia no rĩu ona angĩakĩragwo nũ na ũrĩa kũrathiĩ na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ nĩ twagĩthikire mũthuri wakwa na tondũ mũthenya ũrĩa ũkĩte hĩndĩ ĩno aroka kwĩra you will come to know your daddy's house inakuru rĩ augĩte nĩ agũka birthday ya mwana wake tondũ Kim nĩguo akinyagia mĩaka ikũmi mweri ikũmi November nake nĩ waigua akua mweri ithano November so badala ya birthday ya Kim birthday ya Kim unfortunately ĩgĩũkĩra Sunday kwoguo tũkĩmũthika Monday so handũ ha birthday twakire atĩa mwathire mathiko mathiko tareke ngũcokie thutha hanini harĩrĩ
atakuete hindi no ka 94 na 96 oka kumwetha ni arakwira ni arerira ni arakwira ni athirire ni arakwira indo ciake ni ciathirire yes hindi yo riu ria muico 96 ri ni ndamuria na njira atiriri ngimuria niguo ajirire ajirire ni uyi ni ngari ndendirie thiini wa ngari iyo ndaheirwo ngiri ithatu ni muhiki uyu ni mundu uyu ni wega wakiri mugai wa mbeca ngimuria na kio kiaya kiria wanjirite kia ebakasi ri giathire atia ngijira taito ndiini yoirwo na nii thiini wa kiaya kiu ri ndaheirwo ngiri ithatu ngari onire ngiri ithatu na kia onire ngiri ithatu ici ingä ciothe igä thiä na marikä ikamerio ikamerio gä kä mwä ra rä u rä å cio nä guo wä ra wa må ndå akä yendera kä nä we wenjeire irima iriku nä we wenjeire rä u o ngä kwä o ngä kwä raga na nä guo ngwä raga ndaririkanaga karwä mbo kau ndamå inagä ra wa thä å rä agä rwo thä ithe wahana rä guo kuona na kanua to rä a ndonire akandora å guo rä u nä guo niä ndakiraga ngauga atä rä kumbe wa thä no å karä hä rwo thä no no å karä hä rwo thä no rä u niä ndimenyaga må tumia kå rä a thire tondå må ndå å tanagä å ka nginya mathiko ma må ndå etire må thuri rä no nä nderä two nä arata arä aga arå me a manina akameka atä a akamweherera arä a angä matekweherera mageka atä a magathira no kä nå thia he ciugo anjä rire anjä rire må tumia å cio anjä rire atä rä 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 u ndä å ndå ona ndarä na hinya ngagå tigä rä ra wä irima nä gwamwärire arä nä ambia arä a mwambia ibio ngagå tiga irima we rä u koguo ona harä a må rå wa nyina amå gä rire tondå nä amå ririe kwanini nini rä a andå ana ikuru maragia gä thwaäri amå rire nä kamau nä amå ririe kwanini nini akä mwä ra niä ndä kä ndå ndä raheagwo na niä ndiramenyaga nä kä koguo rä ngä ona no korwo nä macohi maya makari maya magå te andå maitho of which I don't know ndiå ä nä kä gä kä kä amå teire maitho na agä tuä ka nä arwara all of a sudden na atuä ka wa gå kua rä u agä kuire å guo må thuri wakwa na gå gä ikara å guo haya nä akua nä athira wanä ndana rä ngä reke njuge tondå niä nä ndatå rä te njugä te maica-inä makwa nä ngaciara mami kana baba tondå rä u nä waigua ciana cia mbere igä koragwo i ciana kå rä a na nä ndahatirwo må no må no må no nä gå korwo ndiagä ire aciari akwa tona nä guo rä mwe ngiraga ngerira na ikorwo ndaumä te na nda ona gaka kana ge kanini no tondå å guo gå tiathire akua 96 nä ndagä ire na må ndå twendanire na twendanaga nake igå rå mwana tondå nä ndatå raga njugaga niä nä ngakinyia ciana inya nä ndendaga gå kinyia ciana inya unfortunately twaikarire nake mä eri ä rä nake tå kä remanwo na twaremanwo rä mwana gå tarä na tå gä tuä ka nä twatiga mwatigana nä twagä tigana å guo kamwarania kä na å yå å yå rä u nake rä kä rä a twarania rä ndingä tuä ka ndä rahä irio nä maä batha na tå nyeni tå rä a ndä rendia haha na njoke nduä ke nawe nä woka nä wethingä rä ria nyå mba ä no gatheri karä a tå rendia harä a rä nä korarä a no nä å ramenya kwä na mwana nyå mba ä no na ndå ngä å ka na kä na må tu ndarä kä ndå okaga nakä o kä rä a anoka nakä o okaga na må gate må gate må gate å yå rå ciinä rä ithä ndigå gä å kä ra ciana ithiä thukuru nake okä raga tene eharä rie nä getha thiä kå rä a akä rä magia no må gate okä raga akarä a nuthu må gate å rä a å kä re naguo oka na må gate okä ra kä ro kwe banga arä a nuthu arä a nuthu atigia nuthu
Sianari, Ikea Nen, Duin, of only Rasiana Sia de Migate. Neri, when you would be careful again, I could look on a madadi. No come, you're a waker. Hi, Mother, you know me then, Yari. Oh, Mudena, said Womu to go. Oh, si, why, it na Kayaro cana Mudena, or not, or Mudena Mudena. Ah, pana. Lady Okanagua, near Amena, Nubuniake. Nubuniake, Nubuniake, a caricature came home boy. Nude. Neri, get it like you very woody. Hi. Niyo yo dikurera. To dhuru nekurera. Ah, no, kana kiokine nenyo baya kuwari. Nenya manudhu. Mieri yo hiri? Na idiri kanaka nenya manudhu. Nenya manudhu li. Nadake kuna nyama omudhenya li. Niyo dore garu laka agima haha. Dugere mudu. Na mutuwe udalarehe. Ah, gemwira niri. Direraga thimba the. Umagare nie menyerete maisa maku ikaria. Eh na kurera ciana ciakwa ndinyika. Nie gwire uritu muno. No dagiakiregeire gwakwa. No nginya ngiathire. No nginya ngiumagarire. Eh. Woro githira. Kata mwendo. Kinyo muthi uyu mama. Kinya umuthi nie ri. Dorita ndereta ciana ciakwa nyika na haha hatuikaga ati haratuma nyende mundu nigetha ngie na kana ri ni datuikite tadanyitwo ni depression ni ndu ame siria ma ciana tonoreta kana tondu ndirenda mwana na niguo ndambiririe kuthi ndaiguaga ciana hindi yo niguo ciana ciathukite muno guteo mitaro Deu ni ni da ni tata da guru katodo igio ni da tata viria yero. Kanaria girini de da kumenya ni kiki hau deini. Ii ni da ru gama gua gudo na kira tata dunyone kanani kire kwa u kanahe kido kie muo yo. Ni da viria gua gio na ai a hatiro kodo. Ni gua da so kire giugari ni da gama wana wa muta. Reke gerie njira ya kuadopt mwana. Hari home yetagwo kandara na nduika ni tuire kandi tuire. Hari na mundu wa miranaga. Ngimwira niye ri ni ndirenda kanaga kunikipa bisa to ndiraigwa ta ndi mrwaru. Na tondu we ni uranaga home ri no nyonekana. Na niye ndirenda ka infant possibly. Nigetha njike atia ngoragwo ndi bici ajuririe cheri ithe ndugiaga ciana kai tutangiciara nawe ciugo icio ni ciatumire njigue ũru na njigue ruo ndiamwĩrire ii kanaca na ũhoro ũcio ngĩka atia ũkĩnina ngĩũrĩkia na ngĩũrĩkia na ngĩũrĩkia tondu rĩu tamũrĩithi wakwa rĩ angĩanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ngũgũteithia na kĩ tondu ciana ciĩ home rĩ the adopted no rĩu arakwĩra mũciari no rĩu aranjĩra twĩke atĩa tũciare wacoka waririkana karũgano A ũcoke ũririkane karũgano B gaka nĩ karũgano namba C ũgekĩra X ngĩkĩra X Nadewa unie neguo ndiho ndaugire ngai ndari undu umuremaga. Ngiambiriria kuhoya kuhoya kuhoya. Ngiuga ni ndureta majengo miaka mingi. Najiwa masengo andu makubaugaga ati kwi mikora. Ndakorwo ndikuona mwana muta majengo wi muoyo. Ngumenya majengo gutire maraya. Ũgĩguo kĩragwo ndũĩ majengo nĩ cianyararĩtwo na nĩ nyarari na majengo yathĩka by the way ndĩhana majengo ũngĩikũrũka majengo ĩ haha ĩhana gũkũ section 9 niĩ mandoire ihoya thaa thita cia ũtukũ nĩ ndokĩraga ngaturia iru ngauma ũrĩrĩ ngaturia maru thaa kenda ngataima ngaturia iru mathaa marĩa mwathani eragwo akoragwo e alert ngera mwathani niĩ nĩ ndĩrenda mwana I need a baby girl, oh Lord. Na tiwe rĩu ciare ni mwana wote. Niwe na mathabu ma guciara ni ndakanjire. Niu ndirenda o mwana. Ki kiugo mwana wa kuni keep busy.
Nida hoya ihinda. Nidiria ndacokire o muthenya wa mithenya ri. Gukigenaga nikuonekire ga chance ka mwana ucio ndagituraga njethaga. Ni hari friends sia my sister. Friend is sia my sister mutumia umweri. Agituika ni ena twana tuingi. Na ni murwaru. Na ciana kana gatwana twake ndatuingiritie cukuru. Nidakigeire chance ya kuoya kana kau kamwe. Na gagiuka muturire-ini wakwa. Ngokire ngaingiria standard 1. Kena miaka igana. Kai she was 7 years. Na goka nikaingirire primary. I remember it was in February. February riria ndonire mwana ucio. Riria ndoire mwana ucio tondu ucio ni foster. February ri it was so unfortunate tondu tugikinya mweri wa ena ri. Mamu wa wari murwaru. No ni anjirite April ri ukamundehera I tukimugeithie. Na geithie ciana ici ingi. Nidatwarire mwana hindi ugithomo kia hingo. No twacoka na guku ri Mary, mamu wa wakipas. Mamu wa ore ria pasire ri no nitwakorirwo twakionana. Ukinjira mwana ucio ri umurere ta uria ungirera mwana waku. Urere kana kau uria ungirera mwana waku. Icio nicio ciugo iria ndirikanaga mutumia ucio anjirire. Ati mutumia mwoyaine. Moya ina my sisters. Me I had just seen that woman once. Nini dagi ikarire na kana gakwa. Gakingira primary. Gagituika ni kana ya kogi. She was a performer all through in primary school. All through. Na ni mwana ni arasokire aragithoma na ararikia nginya form 4. Na gikinyita B. Now she is a woman, a married woman. Wow. Weta na gia na anie. No ni akiri andu ona no masera ni monanaga. Mwana ona umuthi uyu ri. Niguo andu aingi athika. Aria magathoma rugano ruru. Makamenya ti mwana wako wa uciara. Tondu wa murera na kure gutinia nyeni. Ndamurera na gutinia nyeni. Na hindi iria nyeni ciathirire. Niguo ndambiriirie wira wa daycare o majengo. So agigoka gwika kigeranio ri ndagire daycare 2013. Riu tubeca tutu twa daycare no tuo ndirahorania natuo na mutumia ungi we twikire plus me akinjira uyu mwana maceni eguthoma na riu uria ri ni ajiragia maundu makinyete hanga kimwira agaikia wow riu thaici ajira uyu eguthoma na nginya ona hituka nginya university masi no uyu mtoto atasoma riu thaici ni mwiritu mugima uhikite wina gwake ena kana wow kana ona ingikuonia mbica-ini kana twindugo kana keraga nyina mimi na misi shosho yangu nipeleke kwa shosho yangu na she's still like this with me, that lady. In fact, ona do majora ya work gaps ya ciana ciaku ini it is so good tondu matioi. I remember there is a best friend of mine tuhano tuinaga nake na nginya umuthi Grace doi at the tabs ni mwana wa foster. Wow. Na riu mamuri nguria ri kai that's quite a challenge no uria wari mwega ni atiriri ni my father ona riria ndoye mwana uyu ri andu gutiri akiuria anjuririe jeri tiga muthenya umwe ndirikanaga my father anjuririe riu kana gaka woire ri muicoini ri gugathia atia kimwira uyu ri andu ao ri no twaragia nao ku hatiari ati ngui ati ati nioka ati nioka it had been a very good thing with na board ya mwana ucio nani tondu na primary ni arimu ni majirite ni yore andika
kwa Jerry. Narigoria mamure. After all this yana sia kunengima kinyagia karya wa woire kurera ni mwiretu mugima wina wake. In your old age no unyotere wedo wa mudurume. I think gaire ni arekire njiganire. Gai uria hoyaga ri ni arekire njiganire. Ni di nyotagira. Kiria nyotagira muno ni tondu ni wedo wa two babies niguo ngoragwo naguo muingi na nikio da info fire na wira wa dikia tondu ni Monica no hitukire hana kana urifueria na kana ka kunyitite naguo koguo mukururanitie no kana no turekana kidore no turekana paka mama yake akijipidua video anaona hai ina yake agatheka de bold ihana ona mwana na ni ciana itiri hinde inukagia tulirari ndike aria ndirari na wewe irari ndike irari nene muno tigera thirire ni corona kindu kireriragirio ni andu na makamisi guka kurehe twana ciana ona ni ciukaga ikaregera gwakwa ikauga mimi si mimi na ga uko kwa teacher mwana ni urehire ndike no kuri mariuga mimi ni tarara hapa ndenda kuinuka ni I think hakiri cia kwa ngai asiheririe kuri andu aya agisingiria kuri twana wow na nie gutire mwana itangirera nginya kana kangimonyokio to muthe onengere tondu ona ndike ni ndehagirwo mwana wa mieri iri haya tajira tiriri mam mwatiganire na muthuri uyu 1988 yeah. Ashoka kwa 1996. Turadi uhoro wa miaka 35 umamwatigana. Kiroda kia digano nikihonaga. Reke juge niege ya keri. Nikia honiri. Ona hii keri ya gigi shoka gia oiguri. Neigirora moro we todu. Duplicate. Ukiona mtoto yangu ya kijana. Na baba yake wako hivi ni uni wa mbona ukalirikana no ati uhoro wigie uhoro wa marriage na yeye that healed yeye ilisha it healed kabisa complete na mudu no ahote kurera ciana ciake ategwetukania atiriri nie njiraga andu atiriri na he mudu nderire atiriri andu nie ndanacaririo nginya mudurume ni mutumia agoka akanjira pana magathie makabangana na kou akanjira nataka leo mama Kim unipeleke somewhere ngathie ngakora marugamite na mudurume uguo salimia uyu ngamenya ki burani iria nguigiirwo tondu manjiraga atiriri how do you manage you are not normal. Yeah. Kamera atiriri nie ni ndurite miaka mingi thi na ndire ndaiwa mutumia wenjeirwo kaburi agathikwo ni kwaga gukoma na arume. So it's all you uria ungitua we ni uria we ungitua. I have survived. Na ngetigirwo nginya ni andu aingi. Ni uria andu macukacukagwo na kuu ati ena uka gutuhenagia na wendu ugabenji apana never. I just washed myself. Wow. Teka na mwiroreri ni watuika inspired na rugano rwa mudu gwito Masejeri. Na ni ukuririkana wa kiama ni erega gutuhe tafarira especially to men arya magikoro marerorera tafarira ino. Ni erega gutuira tumandu na mutumia waku. Tondu ni gugoka hindi wa mutiganeria ni gugoka hindi gikagarurukana thikagarurukana utweke we ni woramwetherera no goko kuwete karatathi kana ironi na clearly kumana na rugano rwa muthuri wa Masejeri that is what happened utigaga mutumia waku ugathie kurera ciene ugathie kuigwa ni mutumia ungi na mutumia ucio ndari na handu ena wega iguru riaku we ni akurie akunine agutige wa uthinikana. So I hope this is a clear lesson. And I hope it is also a lesson hariwe mutumia watigwo. Tondu riu ri mam we nduri mahitia wekite magutu makihiko giki githire ni mundu wokira atua guikara maisha maya.
but we dwe itangire na dwe yanangire na nikyo ciana ciaku cirugamite muthenya wa muthi na mam ni aratwira no uhote gutura we a single mother utekuigwo utekwananga kwene na ngai aguteithiriria gutura. So thank you so much Masi Jerry nego tuheroga noro waku na tondu ni njoi kwena atumia ingi muno single women single men mara kwirorera na hihi ni maraigwa no nyende kwaraniria na mutumia uyu muno makiria I adeithie haha na haha na haha tungikunyita atia ni uri na bonge tuhe kana tungikunyita atia ni ndi namba ya thimu ni 07 28 074 700 yeah hiyo niyo namba yako hiyo niyo namba yako aha all right thank you muno na mwiroreri hiyo niyo namba ya masijeri ungimuhurira mwaranirie nake na gutare maundu maiganona tondu mundu kigereire kahurugendo ri ena uhotiri wao ena authority ya gukwariria na gukwira hahari maundu mathiago no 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 na tukirikiriria masijeri ndiye kana he kaundu ungienda kuga ni ukunjirite ni wainite rwimbo yeah rwimbo ruru athiaga atia kana ruthiaga atia rwimbo muthuru wako akwenda inire rwimbo rwiraga watiriri athuri na tumia ndina yo yari anyu tondu ngoma ni ehotoreire micii ndarenda kuona mucii wina thayu Oya ina inya na gai ni akoigwa athuri athiko ici mararutwo mici mutumi eroreire muthuri akabuiria mutumi athie kwaria akerwo ni egutereko muthuri akahingirwo ta mburi agicegu tirugano ngugana nie ni uhoro ndiramuhe muthuri wakwa mwega arutirwo nyumba nie na ciana ciakwa tugitigwa twikiuria muthuri wakwa mwega ndamwanire ithanduku ithe wa ciana ciakwa twamwanire ithanduku Wow, ni urutite rwimbo ru kanda kana YouTube kana ki rwimbo ru ni ndarurutite no ruti aumire na njira njega na ni rwari rwega muno no tondu kwisiria kuria ndathire kuruterwo ri ruti aumire na njira njega kuogwo rutire handu rwathire yes na ni ruri na ciugo ingita uguo riu uguo twiragwo muthuri we wathie wahingirwo kundu no watu akuingatwo uingatagwo ta ngui niguo tondu we it is very true tondu we ri ndiga ni itararirikana kibungo kiu ni very important tondu heragwo wathie kurera ciana ciene na wera ciana ciaku cimwitage dadi dadi wa migate no waihinda inyinyi mbeca ciaku ciathira uitata gota muici arurugakiinirwo colas wega wa mwathani witu jesu kristo ririkana micii athuri na tumia makomire ngoma makuhurunja micii thiururukiria micii na thakame yaku wow ngwihoka mundu wi matu ni aigua na uria utagukiigua ri riu maica mundu athuraga uria ekwenda mundu athuraga maica make uria ekwenda no irihi no rigagukora wahanda wega ukarihwo na wega wahanda uru ukarihwo na uru na hihi oroho tukirikiriria maciri ni ukugite ithe wa muthuri waku ri onake no gwatigite mutumia wake na ciana agathii agacoka acokire ari mukuru ari mundu muthinikanie ni ta kuingatwo aingatwo the same na muthuri waku muriu ni ukuona tari kaundu ka family yeah na gwiciria ni uria mundu eragwo augethie handu ukamba ugatwira twiria muciiri gwiciria undu ucio ni ta kiundu kia muskia kia rumereire ciana tondu baba wao atigire atigire mutumia wake na ciana
tamuwaja ciana I think they are 10 or in all akiumagara aumagara atigite edia kira kitu kiari mucio kiao tondo ciana icio tukiri ndugu ni majiraga papa wari na githaka kinene muno na ikuru no edirie agitiga hatari ona kaigana kibiriti mamu wao agienda pukukuru ari mundu wa tauni kuria athire riu gugietha arutaga twira twa kuhata kanitha wa Catholic na akuru niku arutaga uturo aikarire uturo wake wothe acangagirwo riu asokire agikiona handu kanyamu kanini na ikuru tauni hari agitwikire wa guikaraga kuguo riu ni takiundu tondu acokire guka Nairobi murwe ewira aunikite guoko agasuhia guoko ngo atari ki kana ki kana ki kana ki atari ginya mutwari wa thibitari atari ginya mutwari wa thibitari toru no ona athi kuria akora twana turi atigite tu tubibi ni twari twi mucio tuikaririe nyina au na inyatha twana riu tuuri tutiri undu tungi akimuteithirie riu acaririe kuria ciana ciake ciathire no ucio no wathiete wega arume akimukorire ginya kuria twaikaraga riruta e mudu tari kindu mudu muhuri ku mudu mu ni kuguo kogu kafefereka gutire wamenyire uri agwekire augire ni muto wa mugwireire riu ni agicokire umuru we uyu akimwe yakimutwara thibitari amwe ya mutwara thibitari agicoka akimuhaicia ngari agicoka na ikuru na riu haha tondu andu aya ni mari na ruthuro ruru muno muthuri ucio ni ari na ruthuro ruru muno na mutumia wake ni aturaga arumaga ciana ya turaga marumaga ona mutikete ithia kumakas kumakas riu kuogo kiundu giki ni nyonaga tari kio kiarumirire ciana ici musiari musiari ni agireirwo ni kuroraga kiuga ciugo cia kanua gake tondu we urauga kiugo no nduracoka ukauga atiri na tikirumi tondu ni kuri irumi andu maugaga gutire kirumi no kirumi gikuo kirumi gikuo riu ni nyonaga tari undu warumirire ciana toro na digiaga gukiuga tondu tari ciana cia mutumia ucio ciothe ni iracokire irakwa irumanirire ciothe anake othe anake othe gutire wethe gutire uturaga gutire uturaga no ndu uria fani gutire wakuire ena mucii othe gutire wari na mucii hau ndona ni nguriganeirwo gutire wari na mucii twin brother ni yakuire 92 matiganite na family yake wakwa ni akwa na 86 matiganite na family wake wa gatatu ni akuire ucio ndakoretwa hikania uyu nake urakuire ucio dosh ndari na muka nganga ni ahikanitie na gaciara kana kamwe ngwiciria ni mundurume nake ni akua matari na mutumia wake kamau ni akua ena mutumia wake matiganite na gathie na ciana How clearly henodo ladija so thank you mono masenjeri ona ni gutunyita ugeni gwaku na kugayana na ithirugano rwaku oguo ndauga ngwihoka he kaundu wa thoma na ni ngwenda waranirie na masenjeri no urutaga wira wa ndikia ndiri onayo no riu ni tondu twaninirwo ni corona riu ni hindi ndiracokia wira weru na ndikia yaku wiha the etauni Town, yeah. Yeah, they are. Stage. Stage. Yeah. Stage. Main. Main stage. Main stage. Yeah. Haya kogo ugikienda ugikorwo ugitiga kana gaku ndikia. Na uikaraga mwena wa thika. Ndikia yaku itagwa ta. Itagwa Jerry's. Jerry's. R-I-S. R-I-Z. Oh, Jerry's. Jerry's ndikia. Haya. Nitukua ndikia hau. Jerry's ndikia. Yeah. Nekora wa thika main stage. Na nabaya Jerry negwa ndikia hau. No, agiko huulire. Muno ukimu huulire. Aku location wega. Na tuwa natuwa kunitu kumenyere ruo. Wega hau. Thini wa ndikia. So, thank you muno Jerry. Thank you. I think, yo niyo Jerry ya nene mugimu support na yo. Na jira ya kumuhewira wa kumurorera. Twana twanyu especially inywe aikari athika aria murafatara ndikia na hau ni hoto gutirihera tofarira ito ya why are you single ni jitago Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni ungienda kugayana na ni rugano rwaku ngwiraga no uthie Facebook page ya metha ya Kagoni unyandikire inbox na unyandikire ka brief ke gakaratariria rugano rwaku tikanene ninge just a brief
Nura understand kiugo brief. Na kana unyandikire WhatsApp message thini wa namba ino gwandikire haha uguo ya metha ya kagoni. Thank you so much.